Naitwa Haron Washira. Mimi nimeokoka na asubuhi nilimwambia pia mimi ni mhubiri. Sasa nataka kumwambia pia mimi ni mfanyabiashara. Na session hii tutazungumza mambo ya nini? Ya biashara. Na biashara si kuwa ati unaweka duka, unauza. Biashara ni kazi ile unafanya ili upate mapato. Hata kama uko ni mkulima, kazi yote lazima ifanywe kibiashara. Na nitauliza tena kama kuna mtu ambaye hasikii Kikuyu ili tuongee kwa lugha moja. Kila mmoja anasikia. Kwa hivyo tukwalia ona Gikuyu. Na uria ndimwirire rucini ciugo igiri kimwe maandiko mangai moigite ati maundu mothe maria wikaga wikage thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ugithoma ibuku-ini ria Akolosai 3:17 niguo yugite, whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to the Father, to God the Father, through him, that is through Christ. Maundu mothe maria wikaga maciiko makwaria wikage na ritwa-ini ria Jesu Kristo, ugicokagia ngatho kuri Ithe na urumirire njira ya kuhoya through Jesus Christ. Riu ri no wenderia andu ndawa cia kulevya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo? No menderie? Wezi tondu uguo tiguo angienda. Ko ni kuga maundu maria ureka umekage maria mari thiini wa wendo wa Ngai. Na yuria giki nikio nyambaga kuhe mundu wothe ugaga ati hau no biashara tu akugatire ne kurutira BAT wira no ararutira BAT tondu ucio no wira arikia kuma wira-ini ri no athii na mbere na kugoca Mwathani. Hewezekani ndungihota kwigayukania we na witikio waku na maundu-ini maria ukoragwo namo, kana takisi ingi turari nayo hwai na mutumia aya marathire marakora kuria Embu no corruption kuriri o marahakana. Ane ahonokia nene muno marahakana na marahurirwo x-ray iyo na riu maragereria kudaria ati matirari na otherwise. Mundu ucio marahakanagira kuri hindi ingi mukristiano ucio oimite wega-ini wa Ngai, oima wega-ini wa Ngai makanyitana na mutumia ungi, mutumia wakuithitie muthuriwe, manyitana agatiga mucii wake makambia kuruta biashara na mutumia ucio. Mutumia ucio ri akinyitwo ni undu wa gikuo kia muthuri ucio wake. No mukonye ni kuri moici na mucothiriria. Riu muthuri ucio manyitanirio na mutumia ucio, wendekete kiko kiu no anyitanirio nao. Atonya thiini wa njera, aikarire mieri 8 months mahingiirwo tondu gutiari na evidence, na makihakana na indo ciao ciothe. Biashara icio ciothe ageragia kuruta igithira ni undu wa mahaki. Ciari kari riu niguo nie ndiretiganetie nake ngamwira nie ndinginyitanira uhoro wa mahaki. As long as you are bribing, tutinginyitanira hamwe, tutingikorwo twina ngwataniro tondu mukristiano na uhoro wa kuruta wira honestly no nginya ukorwo utwaranite. Riu anikia mieri 8 mutumia wake agwa kurinia ario njera, muthuri ario njera. Akijira riu muthuri ni aretikirire atiri no ni mbeca ciathirire, ni aretikirire ati tutigocoka kuhaka na ni twiririte mbeca tureka ni mehia. Please ungetuteithia atia? Ngimana ni no tuhoire, tukihoya the following day tugituma my sister hotire go trace file weyo kuri anyire kuri yahithitwo. Ngai akimuteithia akigia akiona file weyo agithie nayo kuri prosecutor akimwena na file eno roiga hatire case na diumagira. The following week mundu ucio agitwarwo agetike cira, kiona ko gutire cira akirekio. Nimwira which one was easier, kurumirira Mwathani kana kurumirira gukora? Si munaona? Munanielewa o maundu maria kwaragia rucini ni kuri njira cia kurumirira Mwathani. Nie ndanahinga biashara na ti imwe kana igiri ni undu wa mahaki, na ndanaruta mawira tukaimwo tenda no tukaheo wira munene gukira ucio ni acio marawini matenda macio ri magatuhe wira tumarutagire tondu marawini tenda tondu ni corrupt no matingihota kuruta wira ucio.
Koguo principle ya mbere nĩ atĩ tũrutage mawĩra mothe rĩtwa-inĩ rĩao. Na wetĩkĩra ũguo, biacara yaku na maũndũ maku irĩkoragwo irĩ cia kũgocithia Mwathani. Mwathani angĩona biacara yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo thĩna-inĩ nĩgetha ũmũgocithie rĩ, hata iyo atarĩnji. Hĩndĩ ĩmwe ndarehage computers kuma na nja wa bũrũri rĩ, cioka igatũrapoya gũkũ port nĩgetha tũhakane, tũkarega kũhakana. Igaikara kũu na ithuĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kũmove kuma wabici ĩmwe nginya ĩrĩa ngũthiĩ kũgeria kwĩyarĩrĩria, tũrachanjwo kĩ na gũtirĩ ũndũ twĩkĩte mũũru. One month after another, hĩndĩ ĩmwe I was on the verge of tears. Nĩ kũrakara, ndamenya atĩ indo ici ciokire gũkũ na nĩ ciaregire kuma, maranirio bright, tũtingĩhakana tondũ tũrĩ Akristiano. Ngaigua ũhoro ũcio wandũrĩra mũno, ngĩhoya Ngai rĩ, ndaiguire ta anjarĩirie akĩnjũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ meciria-inĩ kũrathiĩ na mbere internally, atĩrĩrĩ Wachira, biacara ĩyo rĩ ũmĩrutaga rĩtwa-inĩ rĩao? Same question I'm asking here. Tondũ akorwo ũmĩrutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa rĩ, how come hingo ciothe ngũhingũragĩra mĩrango gũthiĩ kuona commissioner wa income tax, commissioner wa customs, minister wa finance, ngũhingũragĩra mĩrango ĩyo yothe na mũikaranagia na andũ acio face to face? Gĩtiguo ngiuga meciria-inĩ, how come ũmeraga ũhoro wa biacara yaku na ndũmeraga ũhoro wakwa? So in whose name are you doing the business? I was doing it in my own name. Gĩtiguo, how come? Akĩnjũria atĩrĩrĩ, akwĩra what was going on internally. Mũndũ ũcio customs director under wa customs rĩ, ũreciria no arũgame harĩa street-inĩ Nairobi, up street preacher akĩhunjia athikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai? Yeah, no. And very often he will also not go to church. We ngakũhingũrĩra njĩra, ngakũhe pulpit mbere ya desk yake hau ũguo, shame on you, tondũ ndũthiaga hau ũguo kwĩyarĩrĩria na ndũthiaga kwaria ndeto ciakwa. I got a revelation that day. Atĩ mũrango ũcio ndĩrahingũrĩrwo, nĩ ndahũra thimũ, secretary anjĩra no ngũthondekere appointment, ahe appointment ya Wednesday, na ndacemania na mũndũ ũcio. I am not there to do my own business. I'm there to present the gospel to that. And it became a total revelation to me. Ngĩambĩrĩria kuona nĩ opportunities cia kũhunjia ngoragwo nacio. Na ndanahingũrĩrwo mĩrango ya kũhunjia everywhere. Tondũ ngoragwo ndĩ completely conscious. Ndarũgamio nĩ borithi arenda bribe, nĩ ndĩramenya hii target ya kũpreachia. Ndatwarwo igoti-inĩ for whatever reason. Nĩ target ya kũfanya nini? Hĩndĩ ĩmwe ngĩandĩka mũndũ atũthondekere a stand ya agricultural show. A brother in Christ agĩthiĩ agĩthondeka nuthu, ndarĩkirie na tũtiahotire kũ participate in the show as a result of we akĩfail. Koguo rĩ, ngĩmwĩra na why should I pay you? Akiuga lazima unilipe. Gwakwa wabici hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra you tell me ndakweire wĩra ndwarutire and you are now here demanding to be paid, how fair it is? Akĩoya gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire, arũgamire na gĩtĩ kĩnene, na ti tatu gĩtĩ kĩnene, akĩoya gĩtĩ agĩkĩhiũria ũguo, agĩũka kũngũtha na gĩtĩ poa kĩanyitĩirwo igũrũ nĩ mũndũ imwana citũ. Anyitwo rĩ, makĩmuoha, makĩmuhũra na makĩmuoha, magacoka magĩthiĩ makĩmũtwara nginya borithi, agĩthiĩ na akĩhingĩrwo. Rĩu akĩhingĩrwo rĩ, he stayed there, akĩandĩkĩrwo board, whatever, he came out na akĩheo thikũ ya cira. Oima rĩ, ngĩrwo one day, the day before the court case, atĩ mũndũ ũcio arĩ hakwa gate-inĩ. Na rĩu andũ akwa tondũ nĩmonete ũrĩa ahana, makĩrega kũmwĩtĩkĩria atonye. Makĩũria, makĩngĩrwo, ngĩmwĩra atonye, no mũikare hakuhĩ ndikagũthwo na gĩtĩ. Rĩu agĩkĩrehwo, arehwo agĩũka atĩrĩ, niĩ ndoka kuoya msamaha, I don't know what got into my head, nĩ kaũndũ kanyitũkirie, ngĩrakara, I was wrong, na ndĩrenda kũria apology. Ngĩmwĩra apology given. Because freely we have received, freely we give. We ourselves are forgiven, ona ithuĩ no kũrekanĩra twagĩrĩirwo nĩ kũrekanĩra. Ngĩmũrekera. Acoka akĩnjũria atĩrĩrĩ, please no wĩtĩkĩre gũka igoti-inĩ rũciũ, and we withdraw that case. Ngĩmwĩra but that case nĩ ya thirikari, nĩ case ya thirikari. I'm a witness. Me, I'm just a witness. Akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo ndagũkoiga atĩrĩrĩ,
ndiraukire ndirakuhoya msamaha na urandekera koguo you don't intend to prosecute the case. Ngimwira igwo no urekio akiuga ngimwira okay fine, I'll come and do. Riu gigithii gotini the following day na ngika uguo anjirire muiritu ucio magistrate waikarite hau uguo. I don't know why she thought about it. Igotire yurite andu nga akiyuria atiriri, out of curiosity, can you tell me why you have done that? Kire yatu moreke mundu uriku kimenya there donire kanitha uyurite andu ndarorire igoti uguo ngiona kanitha ngiriganirwo ate njukire kuguo as a witness. Nimwira atiriri, let me tell you my sister, yura ni witwo sister, nimwira yaona nieri I am a Christian, I am born again. Uyuri is a Christian, he is born again. I am a sinner na ndarekeirwo free of charge ni mwathani na ni ajirite njikio atia akijira okay fine, hiyo imetosha. Ngimwira no, haijatosha kwa sababu unless you understand what grace is and how I have been forgiven, it is not possible for you to understand why I also have to try and extend grace to this person. Akiabiria ku move from on her seat like this. Another case ile cio cietereire no mathaa ndiraria ngwiciria uragia ndimuheire opportunity yo yake. I preached for 15 minutes in that church, in that court. You know, because ndaiguite taigita na no ta call no ngiona gutingihoteka. When I finished, the whole court clapped. Mahorire ruhi pa. They were so happy. And then ndahujia. And when we walked out there, ngiuga ajia githio horo wothe urathondeketwo nigetha ngagĩa na opportunity ya gwika atia. Ni murahota kuona ndiroiga. Koguo wira uria Ngai akuheaga kana ni wa kulima kana ni wa kwandikwo kana ni wa gwika atia wothe. Recently, sometimes not too long ago, kuri andu maraofete a shareholding in a very big business. But the Bible forbids me. Ni moyo uguo. Do not be unequally yoked with unbelievers, isn't it? So I could not accept because of that. No liwe andu aya ari marahe shares nigetha majohe. Tondu ni marona ndia marutira wira mwega ari ndikae gukauma. So they cannot understand this business ya unequal yoke. So makijira, what is it that we can do to make sure that you cannot just abandon our business? You know what I told them? Gemwira my word. Teni gutire muthenya no mwe ngatiganiria wira waku. Not tondu Bible ni nganitie kuya into that sort of partnership. I cannot accept. No gutire hindi ngatiganiria wira wao. Nake shaitani no. Adeheire mundu wa ofaga a project that is 10 times bigger than iyo daheanire kiugo giakwa. And they are in competition. Ungiekire atia? Wewe ungiekire atia? Ndageria gwiciria ri ngiririkana ati nderire mundu ucio ni kiugo kiao yakwa ndamuhe. Koguo ndimuhete kiugo giakwa no nginya wira ucio urugame. Ngira andu acio angi, sorry, I'm sorry, we cannot be able to go into that partnership, but I can direct you to somebody else. Mungiruta wira nake ungikurutira wira ucio. Na niguo wathire na mbere ndioire, because I have given them word to these other people ati ndigatiganiria wira waku na ingikanithi gutiganiria wira waku ningakwe notice ya miaka ta iri uguo nigetha gote gukuricruitira a replacement, gote kumuhandira over imwe systems iria ciothe draga joke nyume kahora hatari no. Koguo, do everything in the name of the Lord Jesus Christ. Your wira waku is a ministry. Na korwo nduwonaga uguo, kana uraruta wira as a house girl, kana uraruta wira as a business person, then you have got no idea ati we ndungata ya mwathani. Let me remind you of another verse. Ngicoka kumuhe principle ira inya ndirenda kumuhe. In 1 Corinthians chapter 3 verse 10. Uthie na bereri. Go home and read that passage. Yaritie uhoro wa muthingi uria ithuothe twakitwo iguru riaguo. Witikio witu na miturire itu yakitwo iguru ria muthingi, for no other foundation can anyone lay
except one, which is Jesus Christ. Ucio niguo muthingi. Itio twakitwo. No iguru ria muthingi ucio ri, wewe mwenyewe unachagua mawe. Unachagua kile utajenga nacho. Kuri andu makaga indo icio ungici classify, you can classify them into two. Indo mithemba iri. Kuri maraka na nyeki na bao na mahuti. Icio ni class ya indo imwe. Kuri maraka na dhahabu na fedha na mahiga maria magoro. Difference ya indo icio ici cia bao na mahuti na manyeki. Muthenya uria ikamundio mwaki uguo tondu wira wothe wa mundu is that passage that says ati wira wa mundu no nginya ogeka atia ukagerio na mwaki. Notice ti we mwene ukagerio, ni wira waku ukagerio na mwaki. Wira uria wakite iguru ria muthingi ucio ati wira waku ungikamundirio mwaki uguo uhie utharare uthire, we ni ukahonoka. Ndio gani ona passage hiyo, you yourself will be saved, no wira waku ukahonoka tohonokeire mwaki-ini ukoima utari kindu. No wa mahiga ma goro na ma dhahabu na fedha magatuika purified, giko giothe githire, gold yaku ishine, uheo kiheo. Hiyo itafanyika wapi? Hiyo itafanyika lini? Wapi? Look at 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Wone halia ikahapenera. Because you are given an answer in 2 Corinthians chapter 5 verse 10. For we must all stand before the judgment seat of Christ to receive each one according to what he has done. Nona ni horo aigai. Ate ithuothe no muhaka tukarugama mbere ya giti gia Kristo gia cira. Na ti cira toria tuwe, the Greek word is the word bema. Bema ni gitita kiria gikoragwo ku hindi ya Olympics. Nimoni kairitu karaga Kenya karatengerire faith. Mulikaona kalikuwa mbele judgment ya hapeneire kwa kana ni gacida. Haliko haria lainini hindio kahutia rurigi uguo na thaa ya rugama niko gaci already magithia haria podium-ini ri, kunajulikana ama ni yeye ama si yeye? Si kunajulikana. Hindio hau marathie gutugwo, akerwo arugame hau iguru ya gold, wa silver na wa fedha mwena na mwena. That is the bema seat. That word comes from the Olympics in the Greek world. Ati no muhaka tukarugama giti-ini gia gutugwo gia Kristo nigetha mundu aigirirwo thumbi iria ringanite na wira wa ni uyu uguo ni wiciria uguo ri uratura mukuturire waku wa Kristiano, ati uhonoki waku ndugakorwo ri subject to judgment because it is free. Hawezi nunua na hawezi poteza. See, that's what we preach. By grace we are saved, not by works, not of works lest anyone should boast. Ungituika ni waruta wira no ri kuthini wa witikio waku ri ungitia muno, hiyo ni free. Lakini kazi ile unafanya itakuwa subjected to test, na ukipita utatuzwa na kuri crowns. Muthenya umwe pastor kajita juke thomithio horo wa the 5 crowns in the church iria tuigeirwo ni cigana ni 5, na no wikage research in the meantime, na each one of them is described in the Bible kire gigatumoheo crown iyo. Nayo ni sermon ya muthenya ungi. No muthenya ucio wa gutugwo ri ni ugakinya at the judgment seat of Christ, na wira uria ugakorwo rutite whether good or bad ni ukaheo giturwa iguru ria wira ucio. Kogo ni kuri andu makaga na kuri andu makarira muthenya ucio. Ni turiukite tuhetwo miringi mieru turugamite mbere ya giti gia Kristo gia cira. Wone Paulo atugwo arugama haha podium-ini, wone Pastor Maina ekirwo haha mena Paulo, wone pastor uri ugi arugamite hau ugi nie mama ina nie kai no ulikane we waruta wira waka nanye siku hiyo utalia because uratugwo kiundu gatura nakyo tene na tene. Ate Paulo akihituka
Kula mugakorwo murugamage ugu Paulo eki atia forever. Ti uhoro wa miaka 70 now. I get excited when I think about that one. Nangagia na hinya wa kuruta wira thini wa mwathani. Ngimenya gati kira ndirarutira wira ni kindu ngaheo kiheo gigatura tene na te. Kwa hivyo tariu he muthuri ranjiraga atiriri ira nitakunuma numaga. Na ni a good friend of mine. Ndirendaga mundu ungigurira a friend of mine mucere guku mwea uri otatukanitio. Ndiramwira no unyonere mundu ungihota kwenderia my friend mucere otari mutukani. Aranjira na araheritwa. Ndiramwira how do I trust that person? Ati ucio ahonokete orimu. Waigua ucio ahonokete ahonokete orimu tawe ni to ni ajui. I said praise God. Tondu akorwo ni gwanyona gire ti wega ati honokete orimu ndu tiangehota gutukania witikio wakwa na maundu ma sio ni mzuri no cio ni mundu tetikitie uraruta wira uhoro waku agakwira we uhonokete orimu to ni akuwe sio ni mzuri. Haya, so kila ugitumaga thomithie business in church, I do it from the pulpit. Todo through those businesses, through that work mawira maria urutaga, you are still on the pulpit. You are unahubiri kuri andu aku awira, kuri andu aramukoragwo nao, kuri your employer. You are a preacher. Muthuri umwe kuri ndarutaga wira, I was the manager responsible for a very very big enterprise. Budget yakwa ira ndasainaga myself every year yali 69 million shillings every year about 1990. So I had a very big budget and I was a very big responsible person, but we needed telephones. Nitwanidaga na hidio metagwo Kenya Post and Telecommunications Company. No ngiongia heanire bribe nigetha uheo thimu. Riu muthiti kwenderio mwateng'eragio nacio kwirwo ati you can be given a free line. Hidio kuona thimu wali uhoro munene muno. I don't think you are old enough that time. Were you? You are. So now my department needed 20 lines. Na watu ikano nginya tuhakane. Giuga over my dead body. Atutalipa bribe. But every day nilikuwa natuma barua kwa Kenya Post. Direct my secretary andikaga marua every single day anatuma kwao anawatempelekea. Muthenya umweri my boss yakejeta kijira mashira, we have been without phones now for 6 months. Gimwira yesa akija, when are we going to have the telephones? Gimwira dioi akija, but I understand that you are the one who is sitting on the application. Gimwira how? Ndamenya gore arajira. Kijira, well, I understand that those people have to be incentivized. Andu mauthagira ciugo complex ya marenda maundu tamasio. They need to be incentivized. Tene kuga maheo motisha ya kufanya hiyo ili wafanye. Sidio? Nikamwambia, yeah, I understand they need to be bribed, but I haven't bribed. Well, what does it cost the organization? Tugiruta kavesho kanini re. What does it matter? Natuone thimo. I saw a pulpit. Suddenly. Gimwira atiriri. Ni desiragia atiriri ade aruta wira gitiini kiu uhete. Ati we share a common set of values. Todo out in the market, organization ino itole mugaga it is an honest, professional, high core values. Muhuthagira ciugo ta iria nie huthagira about my life. So I believe that we share those values. Na nikio itangira gutuika ati ndiraheana bribe in the name of the organization. Yeah, where? But how long can we wait? Gimwira, you know, it's a matter of conflict. Akoro values ici tune ati tutingihakana ri. Tungihakana gire tikuga ati nikuhenania turahenania. Akija, do you believe that personally? We mwene personally on your own things. Gimwira ya. Akija gutiri kindu kingi tumuheane bribe. Gimwira, I don't believe so. Akimwira, up to what point? Up to what point?
ngimwira atiriri, I hope that it never has to get there, but I believe in the past, you have read history, ni kuri a Kristiano aingĩ mũno moragirwo ni ũndũ wa kũrega gũ compromise their faith. I think you know that from history. Millions of them manakua ni ũndũ wa wĩtĩkio wa. I just pray that I would never have to go through it. That ndoiga ũguo with a half mind, tondũ on the one hand ni njũĩ acio othe mũndũ wothe wanatinio mũtwe ni ũndũ wa Kristo ena gĩturwa gĩa gũtinio koguo in the first place I know mũndũ ũcio nĩ agakorwo arĩ mbere yakwa raini-inĩ itagũtinio mũtwe. No ingĩũrio kana nĩ ngwenda gũthura gũtinio mũtwe, keri no thure gũtinio mũtwe. Koguo ngĩmwĩra rĩu koguo I just hope and pray that it never has to happen to me. But I really think that if it ever gets to it, that no ngorwo na capacity ya kũhoya Mwathani kũmwĩra andeithie nyũmĩrĩrie to go through it, because the other side is better. Ikijira, you truly believe that? Naigua mũndũ ũyũ, this guy ũranjĩra ũguo is a Freemason. Rĩu mũnene wakwa ndĩwona nĩndamenyaga. Akija, you truly believe that? Ngĩmwĩra I do. I believe it. Akijira, okay, I want you to give me a date. Uhe mũthenya ũrĩa tukanyita thimũ icio. Ũrimũ ũkĩnyingĩra. Ndigwĩtigĩria atĩ mũndũ nĩ ahonokaga ũrimũ nĩguo nderwo. Ngĩingĩrwo nĩ ũrimũ. Ngĩmwĩra kwarĩ August hĩndĩ ĩyo. Ngĩmwĩra ndĩrehoka atĩ by January nĩtũgakorwo na thimũ. Akijira, okay, it's a fair deal. Maigua rĩu igana gũtua twatuanĩra. Na ndoiga I hope. Tũgĩikara September, October, November, no ndumaga thimũ ciakwa. December my boss agĩthiĩ on leave. Agacoka January. Na rĩu nĩndĩramenya agoka kũmbuta. Tondũ nĩndakĩmwĩrire January nĩtũgakorwo nake. Mweri 18, I still remember that date. Wa December tũgĩthiĩ ũhiki. Ndĩmwĩrire I have stories. Twathiĩ ũhiki nũgamĩte hau ũguo twĩtiranĩirie ngari citũ. I had a new Toyota Corolla ndagũrĩte very recently hĩndĩ ĩyo. Ndĩtiranĩtie na gakari gakwa nake my neighbor arũgamĩte hau gakari-inĩ gake tũkĩambĩrĩria kũgossip. Iria ciana ici nĩ itũhĩtagĩria mũno. And you imagine, rĩu maigĩte andũ othe haha, we are all going to wait for, I don't know for what time, na no ũkorwo nĩ cai maranyua, whatever it is, na tũkire ũhiki, and it is now so late. Gĩkĩ andũ as a result of common misery. Rĩu ngĩmwĩra by the way, akĩnjũria by the way, akĩnjĩra etagwo Njoroge, akĩndutĩra kandi yake kũnengera. Ngĩmĩrora kandi yandĩkĩtwo somebody Njoroge Waweru, etagwo Waweru wa Kenya Posts and Telecommunications Corporation. Ngĩruta kandi yakwa ngĩmũnengera. Oh, you work for this firm, a very big organization. And you work for the company that is going to, for the organization that is going to get me fired. Akĩnjũria nĩ kuuga atĩa. Ngĩmwĩra my boss yaroka January kũmbuta wĩra tondũ tũtũire twetereire raini cia thimũ na nĩ mwaregire gũtũhe tondũ nĩ ndaregire kũhakana. Akĩnjĩra really? Ngĩmwĩra it's true. Yeah, that's bad. Ndiũkoka kũnyona madi. Maigua ũrĩa njĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Saturday. Mũthenya wa madi ngĩthiĩ kũmuona. Ndathiĩ kũmuona akĩ-introduce to somebody else. The following day, witũ wa bici, ndonire mũndũ ciambĩrĩria kũhaica we were on 4th floor. Mateng'eraga mambatĩte stairs. Ati amefika. Amefika mkubwa wao. Because the area manager rĩu hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ mũnene mũno, oigĩte nĩ agathiĩ gũcerera that organization one kĩrĩa gĩtũmaga matũre matarĩ thimũ. Rĩu the telecommunications engineers, the area salesperson, the area whatever mũndũ ta ithathatũ ũguo, maigua atĩ area manager nĩ aroka kũu mokaga mbere yake kũria kana nĩ akinyire. Oka tũgakĩmwĩra ndakinyĩte ona niĩ ndiamenyaga nĩ aroka. Rĩu nĩo maranjĩra. Finally the area manager okire na kĩbairo kĩiganaga ũguo literally. Akĩnjũria nĩ wandĩkĩte marũa maya mothe twamenyana. Every day
marua mara secretary wakwa atumaga mafairagwo very faithfully in one big file aiganaga uguo okiri amenyi akuite uguo mwene akiri wandika marua maya every day kimwira ya what else could I do akiuria andu acio atiriri why so and so why is it that all these letters would have been written and we don't even respond akiuga no it will be responded to sir akiuga okay fine let's inspect the place I finished that inspection tugithie ona kibu ndio ciekiragwo cabling uguo ona kibu hali itari njige wega why is that cabling poor engineer koiga oh it will be sorted out sir twathiuruka go mamurumirire akipointaga mahitia fine twakicoka round akijuria how many lines do you need 20 akiandika hau uguo 20 telephone lines approved documentation to follow akinengera mundu wake akiuga I want those lines installed before Christmas ngaigua reiga mundu itoi ndamenyete mundu twacemania nake ohiki-ini those telephone lines were installed in 3 days Koinange Street maturire Koinange Street guthondeka mutaro nigetha marute laini mwena ucio ungi moke gwitu wabici magithika magicoka makirehe laini and within 3 days twari na thimo icio 20 we went on holiday 24th 25th whatever December tugicoka January and my boss came na doi ati nitwagire na ki aigire briefcase yake thi agiikarira desk yake akioya thimo akinjita Kejira, can I see you in my office? Ngimwira ya. Haririe kufuta. Ala kalite. Oka kejita. Ngeikuruka. Eria kejira, you gave me a promise. Ngimwira ya, I did. Do we have those telephone lines? Ngimwira yes. Kejira, what? Akiuga, what? Ngimwira ya, we have them. He says, how did we get them? Karugano kau ndamuhe ngigacokera oguo details icio ciothe nginya hau twarugamite twetereire ohiki akejira so we should say how did we get the telephone you are just by God's grace even ndamwethia by God's when we had the managers meeting and we kominana a Freemason sitting at the front over there arutire wira that we have a celebration to begin with, that we have the 20 telephone lines we needed in the name of Jesus Christ. Yes! That guy who does not believe in the Lord has been able to see but it was at the possible dismissal on my part. Koguo wira witu no utwike wa kugocithagia mwathani no gugia na the courage ya guthiaga through those sometimes is almost impossible riure thini wa framework ria Ngai athondekete ya wira ri wira wothe gutire wira utangi succeed urumirire principle cigana andika principle number 1 etagwo the willingness and the process of working. Wetikira wira na kũruta uria wagiriire kũrutwo. Maandiko mangai moigite atiriri thiini wa Proverbs 14 thimo 14 muhari wa 23 wira wothe muritu ni uri umithio no miario bua ya tuhu irehage o uthini all hard work leads to profit, but the talk of lips leads only to poverty. Wira wothe muri igioya nyundo haha ri mujire ri nyambiria kuhura ihiga riri uguo na nyundo ri wira ucio ni muhuthu kana ni murito wina umithio kwa nini tondu wira ucio no nginya ukorwo ri directed kana wina muoroto wa kuruta ti wira wothe utari na muoroto nikio ndoiga the willingness and the process ya kuruta wira ucio for an intended outcome. Let me tell you some statistics in Kenya that surprised me. If we do that, but finally we moved.
Do you know the average production ya iria in my village per cow irakamwo nĩ lita cigana? 2 mũthenya. Ng'ombe ĩyo ĩdesigneirwo kũrĩa Kabete ĩrutage lita 20 na icio. Ĩrutaga 2 nĩkĩ? Rĩrĩa twokire rĩ, ona tũtathamĩte biũ rĩ, I was puzzled by that question. Ngĩgũra ng'ombe yetagwo Madam. Mũthenya ũcio ndamĩgũrire rĩ, nĩ ũrona nĩ ng'ombe thaka. No na nĩ yakamagwo, yarutaga lita icio 2. Ndathomete atĩ protocol ya kũhe ng'ombe rĩ, irio rĩ, nĩ 60% carbohydrates, 38% protein, 2% vitamins and minerals. Ithe macio ti maũndũ very, very specific. Kĩambĩrĩria gũthondeka irio in those approximate situations. Ng'ombe kĩambĩrĩria kuongerera iria. Nderĩtwo yongerera daily meal, ng'ombe yongerera lita 2, ũkamĩongerera kilo 1 ya daily meal. Yongerera ũkongerera. By the time rĩrĩa twatigire gũkama ng'ombe ĩyo, lactation ĩyo rĩ, nĩ yakinyĩtie makĩria ya lita 10. Ng'ombe ĩyo ndendeirio cheaply, tondũ mũndũ ũrĩa wendagia mendaga kũgũra ng'ombe ya iria rĩingĩ nĩguo ciĩtagwo. Wanaigua andũ makiuga ũguo? Ti marenda gũkũ no kwa mũtiĩkaga ũguo mũno, no na kũrĩa gwitũ Rũgongo andũ nĩ marĩhaga nginya ciringi 200,000 nĩgetha akagũre ng'ombe ya iria rĩingĩ nĩguo ciĩtagwo. No ĩno arendia ndaramenya atĩ nĩ ya iria rĩingĩ, ĩngĩheo irio iria ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu rĩ, Madam nĩ yagĩciarire, ona nĩ ndigĩire ng'ombe cigana ona hau ũguo, na Madam nĩ arutaga lita nginya 20 in the next lactation. Acio magũraga ng'ombe cia iria rĩingĩ, maga kũrũmĩrĩra protocol ya kũhe irio ũrĩa ciagĩrĩire, icokaga ĩgaikũrũkia iria ĩgacoka lita 2. Gwitũ kahũa rĩ, koibaga the average production per tree. Tarĩu nĩ tũrekĩte ya survey, nĩ trainaga farmers na ndimarĩhagia for training, because kũrĩ andũ mandĩhaga to be able to facilitate training ya farmers. Kahũa gwitũ kana tũrekire survey gothe, na nĩ kahũa kega kau kandũ arĩa already maratuĩka conscious. Average production ya metereiria kũruta kahũa-inĩ kao nĩ kilo 3 per tree. Tondũ andũ matũmaga kahũa kagĩa na mĩtĩ 5 kana 3, kuma 3 nginya 5 magĩciria. Magacoka makareka mũtĩ ũmwe ũgĩa na branches nyingĩ, hakagĩa nduma. Mũtĩ ũcio kanyitwo nĩ mĩrimũ, kahũa kau gakaga gũtuĩka kega. Method ya trainingwo ya kahũa rĩ, single stem branches ũgatara 1 2 3 4 between 50 and 60, ũgatinia kĩhũa kĩu ndĩgakĩria hau. Ũcoke each secondary branch ndigakorwo na makĩria 2. Coke wĩkĩre thumu, wĩke mulching, na ũmĩkĩre sure nĩ kwarĩmwo. Tarĩu ũgĩũka ũtonye kahũa-inĩ gwakwa rĩ, kĩhũa kĩmwe kĩrĩa tũthondekete over the last 3 or 4 years, mwaka ũyũ o kĩhũa nĩ gĩkũruta kilo 40. Rũhonge rũmwe nĩ rũkũruta kahũa kaingĩ gũkĩra kĩhũa kĩgima kĩa andũ aya matararũmĩrĩra mũtaratibu. Mũnanifuata? Gũkũ mbembe rĩ, ciumaga atĩrĩrĩ, ciumaga ngũnia cigana kwa ĩka ĩmwe average? Nĩ nginyagia 10 average? Pastor, tathiũrĩria ũigue, gũtirĩ itingĩkinyia. Ciumaga ta cigana? Eka. Nona, nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? And yet, ũngĩkĩra enough nitrogen, wĩkĩre ũtime. Tarĩu ndathire Kitui, twĩna Gilo. I used to be chairman of Tana Water Service Board at one time for 3 years. Na Kitui was part of my area. Twĩkũu Kitui kwa Gilo mũciĩ rĩ, akĩnyonia mũgũnda next door to her. Na tũkĩaria na mũthuri ũcio. Mĩaka 5 gũtirĩ mũndũ wagethete mbembe. O mwaka mahandaga mbembe, ikaga kuma, ikorĩrwo nĩ riũa rĩkara mũno, ikoma. Mũthuri ũyũ rĩ, agethete mbembe o mwaka mĩaka ĩyo yothe 5. Gĩa no nyende kũmuona.
tukiaria na muthuri ucio, what have you done? Nigetho gethage mbembe. Akiuga atiriri, ria kurite ri, ni amenyete ati maria ri ni maflowaga. No toy uguo. Kurite maria ni maflowaga. Agithia githondekaga chano, gagutumaga maria maflow mokirire gwake mugunda. Hona, maria maburera yoira. Agicoka agithondeka mitaro ku mugunda-ini wake ati maria macio mothe meguthi matonyete mugunda wo. Makuite uigo wa mai, makuite nutrients iria mahatire kuma migunda ingi. Kwa maria macio mothe ni fertilizer na ni moisture. Magoka magasinkira kuu. Hindi iyo ni ahandite mbembe ciake ikauma mbere ya iria ingi. Koguo mbura ikiniara, mbura igitenia, maria makiniara, mbembe ciake already cieviti cigana igiri. Na gutire mwaka ono mwe atagethaga. Ni undu wa kurumirira mufa. Give you another example. Kange mari kanitha ndahunjagia ku na no hunjagia ku nginya umuthiri maturaga na thina na ndamenyire ni kuri thina hindi ndaheirwo kana kanitha-ini ucio kairitu na ndaheo kana ni undu wa riri ni karahitukire form 4 nyina ni arakuire na ithe ni akuite mbere gatiri na mundu wa gukarora ngiuria thuri acio atiriri inyue mutingirora kana gaka makiuga ati magutire mundu wina hinya tondu andu othe kanitha-ini ni athini. Andu othe kanitha-ini ni ngikoria kari ku kanitha-ini ngikoria Agnes, will you go with me? Akiuga ya haiya la makire ndiecire ya mwana no etikire guthie nawe ngimwira thio kunja mirigo tuthie agithia agikunja mirigo tugeithie nake Nairobi ndira my wife ni ndakurehera mwana ecira ni thako ati ndoka nake for the holidays and Agnes became my daughter. Umuthi ndi muciare gwake. She's married to a banker. She married to a banker. Athomeire gwitu, agithoma college, akikara kanitha-ini, akicemania na kimwana, yega githomu, akihika, akijiara. Kuo ni kuri Haruni gwake muci. Amen. No riu ri kesi ya Agnes ni atumire ndiciria muno. Niki gitumaga kugia na thina ucio guo kanitha-ini. So I asked the church, kana no tugie na analysis ya mawira maria marutaga against this verse. Wira wothe murito ni uriki faida. Kogo tukaigirira wira hau. Tugeka analysis wira wa ng'ombe tukiona mahuthagira 360 shillings per day. Mundu akanyita iria thumu ke ciothe utaranirie maximum 120. Profit or loss? Ithe mathiu thina. Tugitara indo, tugitara mbembe, tugitara mboco, tugitara gutire kindu ona kimwe tuonire kirehage faida. Kuwe ngimoria atiriri murutaga mbeca ku. Makiuga ni makoragwo na ciana, kanitha ucio ni wa mostly andu akurakuru. Mathire Nairobi, mathondekaga miariro ire ikoragwo kuo Nairobi, koguo ni matumagira ki. Thiki utiguthenia generation ya keri. The Bible says the opposite. Yugaga mundu uria mukuru ni wagirwo ni ku provide for the children. Yetigwo. Now the children are providing for the parents. It's opposite of what the Bible says. So it can't be right. Noona. Leo ule tukiambia kuga, let's analyze the specific components of the value chains. That's why analysis ya thara ri. I was shocked at the thara ni so profitable. We wiki. Koguo ukikuria thara, ukuritie na enough manure, ukuritie na njira ya kuigira mai, ni ukugetha mbeca nyingi ukira mundu ria wina ng'ombe. You go sell your cow. Ukuria ki? Thara wendagiria acio marenda ku lose mbeca. Tunaona na niho twambirie program ya thara he mundu nguonagia uria ndiraka na youth, the new young people ni ndironia how riu right now uria twathomithirio kuhanda thara. No ire yari drama ire yari nene muno ri yari ya kuhanda ikwa. Muthuri umwe agitwira ati ni ahandite gikwa gikiuma ngonia ngima ya ikwa. Kimbuye wahandite atia? Akiuga ona ti ni ndahandite ni kumera kiamerire hakuhi na kiugo kia ng'ombe. Gikwa kiu tukimenya niki ni thumu na mai. Tukiuga ni toro tutigutiri o mundu wothe gutiri mundu wina kiugo ri tuguthii ku replicate this in the farm. Tuki agree on the size. Irima ria viti ithatu na ithatu deep. Uyurie thumu na tiri
topsoil utukanie ucoke uriyurie mai riyure riambiriria mai mambia guthie na thiri uhande tukwa twaku hau mai macio meguikara hau for 2 years by the way matakura to ni mathike mena cover munanifuata o mundu tukiuga itina iria guthondeka ni ndathire ngithondeka itina 10 na ngihanda ikwa uguo riria ciakurire 18 months later o irima ni twarutaga makiria ya ngonia ĩmwe na nuthu ya ikwa irima rimwe na ikwa ngonia ĩmwe 10,000 nyo kuruta o irima ni kuruta ngonia na nuthu ni kwagirwo no gukora na thina hakuna riria governor ndathi atwikire governor ri hari mundu wa mwirire ohoro ucio akimwira he muthuri njui ugethaga ikwa itari cionekana guku akiuga no ende guka gucera muthuri ucio akinjiroka tukone ndathi ne ndamwirire ohoro waku tugithie tukibanga muthenya tukiguanira okire gwakwa mucii ena cabinet yake yothe his entire cabinet oka nayo ri twero ni twamenya ni aroka ri twenjire gikwa kiu kimwe irima fitisho inya nigetha mundu atonye kwe thiini hindi yo gikwa kiumitio hara rugongo gitonyete githii kigana atia uguo na kina mahatha uguo kiumanite uguo riu turaruta gikwa kimwe mundu ucio aratinia gikwa kimwe hara rugongo akiruta uguo akanengera cabinet minister omwe akaruta kingi akanengera ungi othe gutiri utainukire na gikwa kuma irima riri rimwe makiuga ati no nginya program iyo implement okirinyaga yothe akinjuria gwakwa mugunda how much would that cost imwira 1.5 million no ikoro ciganete gutrain andu othe o kundu area every ward tugathondeka training session imwe tukahanda gikwa kimwe tukamonia physically andu akirinyaga the pick up kihoke thii mugagiuka kunyona ria twacokire kugeria guthie gwake wa bicire yeye hakuchukua simu yetu ona nginya my friend na ndetekirire kunyona ona twathie ku physically akirega gutuona ewe my friend did some investigation akijana no amenya ati ura kurathi ati erirwo ni mundu you are going to be the next governor if he supports you ugo niguo politicians meciragia ndotire mundu wa onde wa kumwira ni kuri andu mateciragia uhoro wa politics cia guku thi ningiona politics ciukite itengerete ciukite kuma na guku ri ingiambiriria kurathiite na guku uguo nigetha ciuke igitukite ani ngoro ndathie ndethema I have no interest tondu thamaki uria nginyagira ti wa guku tuko pamoja uri kuona mukristiano oima uthamaki-ini wa Ngai guthie gwitwara thiini wa uthamaki-ini wa thi tuthomire ati kiria giothe gikoragwo guku the last of the eyes the last of the flesh the pride of life ciothe ni ciaku na ni igathira so wacha tufuatilie mambo ya juu kogwo wira no nginya ukorwo wi muritu na no nginya urumirire mutarata na no nginya ukorwo wina uringanite tari Ngai athondekete thi yothe ikoragwo na indo iria ingihota guteithia thi yo. How many have you ever eaten a dates? How many have ever eaten dates? Yeah? Nani ameshakula dates? Pastor, your church is not exposed. Si wewe unajua dates? Nducio we. Dates re, wathi uko supermarket ine na ucione. Uko mwea. Na ni kafego kahana like a macadamia nate kanini wagekira kanuari kamumuthukaga ugatigwo na kafego shukari uria date ikoragwo naguo onongekira shukari iciko ta 5 uguo ukoroge ucoke onywe ndugiona shukari uria date ikoragwo naguo. Do you know where dates grow? In Egypt and in the Middle East, in the desert. Ngai athondekete kumara need energy yo gukoragwo no gukure muti uri ongiruta ki energy na ni kuru gutakuraga indo ingi but in hale honeka tumai in an oasis the dates will grow na guku ngigeria kuhanda no ko himo no ikure ndu urugari dioi but ni muti Ngai athondekete special wa area icio gwiraga andu agituma nao haha uguo in your church your leaders uhoro wa moringa oleifera. Unajua moringa oleifera? Mnaijua? Moringa oleifera is a plant. Pastor Ndeda, even if I have to facilitate you to get the seeds,
wonie aya members tondu muti ucio uthondeketwo wa gukura kundu ta guku gwitu ndukuraga tondu ni high cold na wagiraga kundu kuria hot and lower in altitude. Moringa oleifera ithuĩ tukihanda nyeni na tukihanda karati iria hihi tangikura wega guku, moringa oleifera guku wagiraga ugatuika kindu kiega. Tariu ni ndagurire kamugunda specifically lower zone handite moringa tondu ndi uhuthagira na ndamenyire horo wa moringa ni undu wa my own personal condition tondu ukoragwo na nutrients iria ciothe ungiaga kuma kuri indo ingi. Moringa oleifera ukoragwo na vitamin A niwe huranaga na niwe giragiriria mirimu it fortifies the immune system. Ikoragwo na vitamin A maita mana gukira karati. Ukoragwo na vitamin C niwe ninaga homa na tumirimu flus maita 7 gukira icungwa. Ukoragwo na calcium maita 3 gukira iria. Ukoragwo na potassium ila yumaga marigo-ini nikio riagwo ni wakibizi ni undu wa guthondeka misuli na kugiriria thakame ndika clot. Ikoragwo na potassium maita 3 gukira irigo. Ukoragwo na protein iganaine na ya nyama. Moringa oleifera leaf mbegu yao ikoragwo na capacity ya gutreat mai. Ungioya mbegu icio cihura kana ucithe uciikire mai-ini maria ucirekie maria-ini within less than 1 hour giko giothe kia maria macio giguthie haria thi na icoke kurwetheretie mai macio ati no unywe mai macio mahano tuko pamoja. Moringa oleifera riu wamarehera mbegu iyo ungimiruma ya moringa mundu aigua tarari ya shukari. Ungikuda mai maya urite mbegu iyo ukumeria mai gacuba gaka gothe ugiciraia niko kena shukari. Now mundu ina mwana, listen to me, nie my sister aciarirwo too close to me koguo ni ndiongire. Aciarwo ri ngigia na problem ya immunity in my life. Kohozi yote ikija inapita kama inatoka juu ama upande huu inanishika. Igioka gikorora homa kigiothe ndarwaraga maita ta 3 mwaka umwe kurwara homa na ndarwaraga capillaries ciakwa ikaruta thakame koguo ngimira uguo ona ndaroraga kana mundu ni aranyona ngimira tondu ngumira gitamba kiugo kiyuire thakame ni undu I'm bleeding inside ni undu akwaga immunity. My mother akidwara thibitari rimunini ni undu woguo akiandikirwo aheage maguta ma thamaki nigetha build age vitamin A na kiria na omega 3 fats. By the time when I grew old githie secondary school my mother ndajirire ati no nginya njikarage nginyuaga maguta ma thamaki. Ko ni ndathire ngijoini he iria ingi maguta ma thamaki ndiaririkanire na ndiamenyire. It was just whatever ngicokererwo ni thina wakwa. Thi college ri uria ngukwiraga ndathomagira mucie tondu ni ndagire na scholarship no ndarutaga wira. Tugitho mundu atwaikara nake nyumba imwe ri niwe wa notice ire ngijira do you know you have got low immunity. Athomaga biochemistry koguo we ari no udagitari thino waguo. Kijimulia riu jagirwo ni gwika ati akijogirwo ni kunywa maguta ma thamaki ngiririkana mai mathani aheaga maguta ma thamaki. So ngicokerera maguta ma thamaki. But one day ngika research ngikora moringa oleifera nutrients iria ciothe njaragia tiga omega 3 oils they are in moringa. I decided to anza kununua. Ndaguraga ka sachet kanini ciringi 300. Ngicoka ngicaria mbegu icio ngicihanda. Ngicoka ngiambiria kumithia. Ngicoka ni mwene ngiambiria kuria. Ndaikarire miaka 10 neyo itari ndarwara homa. 15 itari ndarwara homa. Ngicoka ngigia na wira ndani ya guthi Kũruta America. Ngithie ngiikara kwa mieri 3 na kuma tire moringa na ndiakuite. Ngicoka guku ndari na homa. Ngiririkana ngicokerera. Riu moringa oleifera gwitu koragwo metha-ini. Tutahaga gaciko tugekira githeri-ini. Tutahaga gaciko tugekira ucuru-ini.
tutahaga tugekira nyenini. We eat it every day, and it is very rare kunyona na homa. Very rare. Tuikaraga ngariganirwo ni kuria moringa gacokerwo ni kahoma. Koguo ungimenyeria mwana waku ona we as a suckling mother ungiriaga moringa maziwa itatoka nyingi. Mnaona? Na Mungu amempea area ile iko na moringa hapa. I have been telling people about diatomite. Nyonaga andu makirima urimi toyo ngaigua kiha kinene muno. Tondu kamugunda gaku taika. Ono ngitura kana kahafanika kana waniko no ngituro kalimaga maisha yako yote. Huwezi kuwa tajiri kwa sababu ya kulima bebe. Huwezi, lazima ufanye high income streams na no nginya ikoro irikanite na area teo. Kogo nie moringa I took it, ngiambia kuruta wira nayo, finally ngika experiment na irio cia ng'ombe, riu umuthi I believe we are the only people in the whole country twendagia irio cia ng'ombe cikiritwo moringa. Na our buyers ara matuguragira irio icio mawendete. Tariu nguku twina nguku turakuria na tugura tondu tugikoragwo na muingi muno ri tuguraga gunia imwe ya irio cia nguku tugatahura 1/3 tugekira moringa tugatukania tukoragwo na muingi. Riu nguku citu itihuthagira mbeca nyingi ta nguku ici ingi na their growth is better gukira iria irarerwo na irio cia nduka ciciki. Wira wothe murito urutitwo na mubango ni uriki. Haya, principle ya keri ni atiriri gutire undu ona umwe wagirwo ni gwikwa iyo ti ya keri ni B ya number 1. Gutire undu ona umwe wagirwo ni gwikwa tari na review. Itagwo accountability check. How effective am I? Iyo itagwo review, critique, questioning. Atiriri tatiga ide mwire kungikorwo na muiritu umwe haha very nicely dressed mundu moke amwire atiriri, my sister, you are beautiful, you are very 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 well dressed. Muiritu jete kumenyaga ni well dressed akiuma mucie ne kumenyaga but how will she feel so near oguo ne gukena? Why? Kwa sababu she has been affirmed. Tiguo mundu yake mwira atiriri, my sister na tondu ikirite guo guo ri ni gakuo kau no rothondekete ndwara ndirona igitwarana na njuiri yaku nayo ri kai utangika amuhe, let's say very good advice, no tondu ni ambire go criticize ri ona no age kuigua rieru ni kuraka oi mahali ali mundu ria eguthi akiganaga no ni uriku ni uri mukumirie kana ni uri mukriticize. Me, I had to train myself kwiraga andu atiriri, the greatest help you can be to me ni kurora kaundu karaita reka wega tondu karandireka wega ni ngoragwo njui ati ni ndireka we, unless you are my boss ujire ndireka wega nigetha undi no ngikorwo no kunjira uguo nigetha njigue wega ri, you would be much better off kurora niki ingi improve ojire kira ingi improve. Na biashara ini ciakwa ile ciothe ndanaruta ni tukoragwo na form ya kuria mundu ni kaundu kariku kangi tungika wegega makiria, ni atia tungigukenia makiria, ni atia tungiguthondeka nigetha wira wa witu kuri we ukorwo ri mwegega. Na suggestions iria heagwo kuma kiuria kiu kwira mundu agukriticize ri why implement wira waku uthakaraga no kagira makiria ya mundu ri okwirire ni waruta wira mwe. So seek to review and improve uri uraruta wira. Haya, point number 2 iyo ni yuma A na B cia wira. Point number 2, ungiaga go save, the Bible says you should learn from the ant. No agirwo ni kwirutaga na muthwa. In Proverbs chapter 6 thimo 6 mwari wa 6 wirute na muthwa. Rĩrĩa ndathomire uhoro ũcio rĩa mbere rĩ, niĩ ndathire ngĩgũra tikugura kana guthoma ndio kũrĩa ndarutire encyclopedia, no nĩ ndathomire mũno uhoro wa muthwa tondũ kĩo kĩa Ngai kĩroiga wirute nake. Na ingĩtua gũkũhe uhoro wa muthwa tiga ũrĩa maandĩko ma Ngai kiugĩte atirĩrĩ, ũrutaga wĩra hĩndĩ ya sama, yani rĩrĩa kwĩna irio nyingĩ.
nigetha ihinda rĩrĩ rĩngĩ ugakorwo na irio cia kũiga. That is called savings. Ni kwĩigĩra mũthithũ. No ngĩruta ũhoro wa mũthũa rĩ, he maũndũ maingĩ mũno ndamenyire ma mũthũa marĩa mothe ma-applyaga to us. Tari mũthũa nĩ ũkoragwo na scientists, na ndiũĩ mamatũreinaga atĩa, tondũ thĩinĩ wa gĩthũa temperature ĩkoragwo arĩ no kũrĩa thĩ, ndĩcenjagia. Kwagĩa heho kũrĩ ũrĩa rĩera riumaga na rĩngĩ rĩgĩũkaga rĩkaiganana, temperature ĩgaikara normal. Guothe mũthũa ũkoragwo ũthondekete atĩ hingo ciothe gũkoragwo na ũrugarĩ. Kũrĩ kũndũ marĩhinga, kũrĩ kũndũ marĩhingũra, kũrĩ ũrugarĩ karoima mwĩrĩ, kũrĩ no temperature yayo nĩ ũndũ ũmwe. No mage kuma, no kũrĩa thĩinĩ wako sawa. Rĩu gĩcigo andũ mekaga na nyũmba iria kũndũ kũrĩa kwĩ heho. Mũthũa makoragwo na ventilation ya kũruta rĩera na cia gũtonyia. Mũthũa ũkoragwo na specialization. Mũndũ ti andũ othe marutaga wĩra ũmwe. Makoragwo na soldiers na workers na queen. Na ndio queen aproducaga on demand. Queen nĩwe ciaraga soldiers na queen nĩwe ciaraga workers. Ha mũthũa matumbĩ make kũngĩthiĩ wambĩrĩrie ku-attack mũthũa harĩ ũguo rĩ, ũtonye kũu thĩinĩ matware report to the queen atĩ we are under attack. Matumbĩ marĩa mothe kwambĩrĩria kũrekia nĩ ma soldiers tondũ tũrabatara ũgitĩri. No kũngĩũka kangĩgoke koige rĩu mbara nĩ thirire kĩrĩa kĩna kũrĩa nĩ irio nyingĩ mũno tũra-need switch matumbĩ mothe workers. Karĩa ka mbere kona irio kamũthũa gacicamaga ũguo, gacoka gakambĩrĩria gũcoka, gacemania na kangĩ mathi makahutania ũguo tũhutanagia ũguo, ũngĩrorera mũgĩthũa-inĩ no wone area ĩyo, gakahutania na kangĩ ũguo, ko gagacoka harĩa irio ciumire, no gaka kahutio nĩ kerwo through pheromones, ciĩtagwo pheromones, atĩ ũngĩnũmĩrĩra nginya harĩa ndĩrĩ nĩ ũgũkora harĩa ndĩrakua irio. Ĩyo message ĩgekĩrwo hau ũguo. Gaka gagacoka gathi gacemania na kangĩ makahutania, gaka gakerĩ rĩ gagacoka gũka kũjoin kara kangĩ. Koguo kĩgunyũ kĩrĩa kĩonekire rĩ, within the next 3-4 minutes gĩgũkorwo na workers ta 50 ũguo tũragĩkururia. Mũrĩmuona? Meranaga through pheromones. Koguo no wĩrute ũhoro wa teamwork hakuma kũrĩ mũthũa. No wĩrute ũhoro wa cleanliness. Kamũthũa kangĩkwĩra kũrĩa thĩinĩ gatinangagio nĩ soldiers chwa to pieces to tuothe tugakuo tugoka tugateo nja tutikabuthire kũu gĩthũa-inĩ. Akorwo nĩ ũhoro wa attack, the soldiers nĩo mathiaga ku attack, the workers magacoka na gũkũ thĩinĩ rĩrĩa kwagĩa na thĩna makambĩrĩria gũthamia queen nigetha makamwakĩra na kũu deeper. Ũngĩthiĩ ũhote kwenja gĩthũa na speed ĩyo ũrathiĩ nayo ũkinyĩre queen, hĩndĩ ĩyo mũra-attack ũguo arathondekerwo chambers ingĩ na kũu thĩinĩ makĩblockaga na gũkũ thutha, magakenja ĩngĩ makablock tondũ marenda gũ-safeguard the queen. Igwe ũndũ ũngĩ makoragwo under total control of the queen. Experiment imwe ndathomire rĩ, makoya queen makamwĩkĩra cuba-inĩ teno no agatigwo ro kũu gĩthũa-inĩ. The colony continues normal. Koguo ndĩrabatara physical contact na yangĩ to be able to rule the colony. Ũngĩmweherio ũmũrehe next to the gĩthũa in the neighborhood hau ũguo, the colony will continue. No igua no ũngĩũraga queen gĩthũa kĩu gĩothe nĩ gĩathira. So researchers up to date mageragia kwĩũria atĩrĩrĩ, how does the queen communicate with the colony? Maandĩko mangĩ makwĩra wĩrute na kĩ? No wĩrute na mũthũa. But the lesson ĩrĩa ingĩenda kwamba kũmwĩra ya mbere tũtarĩ tũrakinyĩra icio ingĩ very research topics kana iria irathiĩ na mbere rĩ, nĩ twĩrute ũhoro wa gũ-save. The principle should be this: ndũkanarie capital yaku. Capital nĩ kĩ? Nĩ mbeca iria ũthire na boda warĩhwo nĩ wacira. Warĩa mbeca icio, warĩa capital yaku yo, mbeca icio wagĩrĩirwo nĩ gũcaria a mechanism for investing it.
profit ĩrĩa ĩroima kuma kũrĩ mbeca icio rĩ, ici njamba kũrĩ handũ narĩa ciothe nĩ wa invest imwe ko warĩa nini. Ici ingĩ wa invest rĩ, profit ĩrĩa riuma kuma investment rĩ ndũkarĩe yothe na ũmĩcokie. Those two principles citagwo compounding gains. Nĩ wa invest na wa invest the gains. Practically, ũngĩkorwo na ciringi 100 rĩ, ũthiĩ ũgũre mũcere gũkũ rĩ, wendie ciringi 130 rĩ, ũrĩa 10, ũcokie ici ingĩ 20 hamwe na capital back kũgũra mũcere ũngĩ. Ĩtagwo 20% profit compounding basis. Nĩmanũmĩrĩra 20% ĩyo na 20% ya gain rĩa mbere ũgũkorwo na ciringi kuma 100 wone 120, rĩa kerĩ ũgũkorwo na 144 tondũ wĩna profit yumire kuma kũrĩ profit. Mnaona? Kwa hivyo kuna profit ya capital ya kwanza, hiyo inazaa 20 iliyocokirie, na kuna profit yenyewe ile itatokana na profit yenyewe nayo 20%, so an extra 4 shillings, so 24 rĩa kerĩ. Rĩa gatatũ rĩ itakuwa 176, rĩa kana rĩ ĩgũkorwo double the money, about 207. Mnaelewa? Now let me tell you, kĩũria gĩkĩ gũtirĩ handũ njũragia andũ makanyita aja. Ho ndira expect atĩ nĩ mũkũnyita aja. Na pastor ngwĩciria ndamwĩrire. Nĩwerire mũndũ? Aya, koguo your wife nĩ oĩ? Aya. Rĩu wendo nĩ nyonie wĩ mũũgĩ mũno kwa ndikwamba gũkũria. Na thiĩ wone nĩwe ngwambĩrĩria nake. Aya, nĩnda invest mbeca icio 20% compounded, you double maita mana. Ici 200 rĩ will more than double, igũkorwo irĩ kĩndũ 400 and something. So far nĩtwathi maita ta 8 na so far twĩna ciringi 400 na kĩndũ. Nona, how much money are we going to have on the 51st turn? Twatwarithia ũguo, tũgũraga mũcere, tukendia, tugacokia 20% profit, tukonjorithia icio, tugacokia 20% profit, tukonjorithia icio 20% profit. Rita rĩmwe ndoiga 8 akorwo ambĩrĩrie na 100 rĩmwe rĩ, nĩ gũkorwo rĩ already makĩria ciringi 400. Kwa anja no nginya korwo rĩ more than 400. Tuko pamoja? Twathiĩ ũguo maita 51. Tũgũkorwo na mbeca ta cigana roughly ũgĩciria nĩ tũgũcoka gũtara. No ũgĩciria rĩ, we mũũgĩ mũno rona ta tũgũkorwo na mbeca cigana. Approximately, roughly, ndĩrenda nyite. You know what I'm doing? Ndĩrenda ndagatare. Nikio ndĩramũria mbere. How much money are we going to have? Take a guess, a wild guess. No, I want an answer. Twambĩrĩrie na 100 rĩmwe. Twa compound na 20%, 51 times. How much money are we going to have? Wildly. I'm not asking you to be accurate. Ngiri ithano. Okay, nĩ ahũrirwo rũhĩ. Haya, mũndũ ũngĩ ndananyita. Ngiri ithatũ, mũndũ ũngĩ. Cigana? About 2200. Now, do you know you are so wrong in your there that I don't even know how to help you at all. Because the answer is not even anywhere close to what you are talking about. Tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na milioni ng'ima. Just multiply it. No, does your calculator have a calculation? Does it have a computer? Calculator. Do 100 times 1.2. Ojire ni cigana. Only 20% ya mbere. 100 times 1.2. I just want to make sure that you are getting it. So 100 times 1.2. Ni cigana? 120. Now multiply that times 1.2. Kore imongikara ogehinyaga. You just keep on pressing. Time. So 120. The next round. 100 times 120 times 1.2. Only 20% gain. Okay? Is
120. Sidio? Next round 144. Third round 172. The fourth round 207. Continue like that. Uthie count 51 times. If you don't get more than 1 million, you come over here on the platform and itakuandikia cheki ya 1 million. No, nilisema 51 times. Tunaelewana? Igana riri na ti igana riri o save muthi na igana riri o ga save rucio na igana riri o ga save muthenya ungi. Ni igana riri wa save muthenya wa mbe. Ikorwo gisevaga o igana riu uguo o wiki. Ukambiria trade yako invest. Mnaona? No nginyo save no rutithie wira twirirwo you learn from the ant. Waiga fengire ile agone kiru gitagwo inflation. Now the Bible has got a description in the book of Leviticus and Deuteronomy of how to prevent inflation, and none of the governments of the world follow it. One time I was contracted, because of the lectures I give on that subject, I was contracted by Zodavan Corporation to write a commentary on the book of Leviticus on the subject of social justice. Most likely you can find it on the internet. I published it. Na method ile ngai ahete bũrũri wa Israeli wa kugiriria inflation was completely rock proof through what we called the shekel of the sanctuary. But that is a subject for another day. No. Investing is a discipline. Na tariu nie ne nguraga ndengo ne thia na kutudia na kura tharaka. Ona turiona inywe o haha ngiuka umuthiri ni bukire kilo 147 cia uke from somebody I'm working with who are honest people matekaga corruption cia uke. And I also buy mucere we itawata we na husk ne nguraga tariu godi na gunia ngima mucie. We buy it tukaiga tugacoka tugathia thutha-ini twina muingi tukendia na heka ile tukamwe athomithirio horo wa padi itari da hota kuona anybody to match. I walked into a market one day. Kaire tukawo guo gikora gatine na matunda niko kanyendagiria matunda. Ngimenya what's wrong mama so and so. Akejira turakorirwo ni mikora irokera iya iratuya capital ito yothe. Right now I have no capital. Tukigombere capital ga urihage kahora na matunda. Gizidi how do I capitalize an entire business? Gimole kwani unahitaji capital ya pesa ngapi? Akejira 1500 shillings. Mwa capital ya 1500. Akejira ngimona nitakupatia. Na wewe unifundishe vile unafanya kazi na 1500. Gimona ngera shilingi giliyo na magana matano. Gimona ni now it's my turn to learn. Because when I see a person with that, ekidu itangiota ku understand. Kuzu kimwangalia ndwara ciake ni mzuri, nywele yake ni mzuri, datara beshe ile shikiritwo kiongo kiu no nginya okoro ni makiri ya magana matandatu. Ndarora ndwara icio, ndarora nguo ile ekirite. It is not possible for that business to be maintained by 1500. So I had a lot of question marks. Gemoria, can you tell me? Akejira o muthenya ndathukuma besheria nguraga na matunda macio ni ndigaiga ciringi magana matano ngaiga bengi. Ciringi magana maigana icio ingitukana na maisana cia asana magana maya matano ri ngoragwo ni andu. I have a network of people maribaga mucere mokaga kuhoya mbeca cia kugura fertilizer, cia kugura dawa, cia gwikatia. So akoragwo na andu tatatu kanana aheaga mbeca iria marabatara hindi oro iyo. No akirihwo ndarihagwo cash money, arihagwo na paddy rice. Najira bei ile maiguanire arihwo na paddy rice at that price. O mithia edia she doubles her money. Wow. Iyo ni an incredible method ya ku double besha o mwaka. Besha ile ciothe ara save igatuika maita maya. Ni kuri benki kimona ngera besha ta icio. Edia paddy yo athiite athiaga kagura ndegwa depending na besha iria enacio.
akagũra gategwa kamwe kanini kana ndegwa nene kũringana na mbeca iria onete agatwarĩra ithe. Matakorwo na deal na ithe. After every 3 cows, ndegwa ithatũ ya gatatũ, ndegwa igĩrĩ ya gatatũ nĩ ya ithe. Koguo igĩrĩ ciake ĩmwe ya ithe, igĩrĩ ciake ĩmwe ya ithe. So she says, so I maintain my father that way. Tondũ we endia ndegwa yake nĩ egwĩka maũndũ marĩa egwĩka. Ici ingĩ aigaga nginya rĩrĩa mũirĩtu arienderio akanengerwo mbeca. Ngĩmũria wendia ndegwa twaraga mbeca kũ? Now you're asking too many questions. Ngiri yaku na matano nĩ ithirire. Ndajerire, but I could see she can buy a plot if she wants. Mnaona? So it is investing and compounding. He mũtumia wambĩrĩirie na ngũkũ, a few chickens, akĩrũmĩrĩra methodology yakwa na nĩ ndĩ technique ya gũkũria ngũkũ itangĩhota kũmũtarĩria yothe. Akĩrũmĩrĩra method ĩyo kuma ngũkũ ta 5 kana 2 kana 3 arĩ na tũgũkũ tũnini mũno. In 2.5 years, arĩ na ngũkũ 2,500. Na principle yarĩ weheragio njogo nĩcio iria kũgũragĩra irio. Ici ingĩ ciothe ũgacokia the key case. Njogo nĩgetha ndũkagĩe na inbreeding ũkarehe kuma na nja cia ngũkũ ciaku. And that woman finally had 2,500 chickens. Arũmĩrĩire methodology ĩyo. Koguo tũtiraria ũhoro wa theory, tũraria ũhoro wa maũndũ ũngĩka, tũraria ũhoro wa maũndũ njĩkaga, tũraria ũhoro wa how I live my life. Any amount of money I get, I have to put it into an investment. Kaploti ndagũrire hĩndĩ ĩmwe my daughter akiuga arenda kũgũra gakĩendagia stock exchange. Na niĩ ngĩmwĩra ngũgũra kaploti njige, ngĩgũra kaploti ka 80. 1 year later we compared notes. Mbeca ciake nĩ gũciringi cia ciringĩte. Na kaploti gakwa nĩ ka double in price. Mwaka ũyũ ũmwe kakũrĩa gwĩtagwo Kamuru njĩra ya gũthiĩ Kangundo. Koguo ngĩmwenderia kaplot. Ngĩmwĩra nĩgetha ngũhũre penalty nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria rĩ. Nĩ ngũkwenderia kaplot kau na ngũkwenderia 100,000 no ũkendie 100,000 na 60 ũngĩenda. Ũmũthĩ kaplot kau nĩ gatũraga and it's worth almost $1 million. Na kagũrĩtwo 80,000. Mnanielewa? Koguo there is no reason, gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma ũtũre na thĩna. Angĩkorwo ndũrĩaga profit yaku yothe na nĩ ũmĩri investaga. Kana ũra invest na ngũkũ, kana tarĩu niĩ nĩ ngũraga ndengũ na koguo hĩndĩ ĩrĩa ciĩ kĩgũrũ. Area ĩno ya Karaba na kũu mbere nĩ kũrĩ kũndũ ndagũraga ndengũ na ciringi 60 per kilo. Rĩu ngwĩciria nĩ ciahaicire. Wagũra 60 tũgathiĩ tũgaciga mĩeri 3 twĩkĩrĩte bagi-inĩ ĩrĩa tight. Tukendia double 120 kuri andu a Nairobi ara twendagĩria. So opportunities cia maũndũ marĩa ũngĩka nĩ mĩtĩ tũkũragia nĩ twĩkĩraga tĩri continuous gũtirĩ twĩkĩraga tĩri wa kwendia tu seedlings na gũtirĩ ga seedling twĩkĩraga tukaga kũ double mbeca yako na mĩeri 4 ũgĩkendia na ĩrĩa twaremwo nĩ kwendia tukahanda gwitũ mĩgũnda-inĩ. Koguo tarĩ ithuĩ gwitũ andũ arĩa angĩ othe magĩthĩnĩka nĩ ngũ tukoragwo na ngũ nyingĩ mũno. Na tarĩ ũguo gwitũ gũkoragwo na kĩmwaki kĩnene mũno tondũ tũtikoragwo na thĩna wa ngũ. No nĩ ũndũ nĩgetha tu save ngũ tũgaka biogas, tũrugaga na biogas. Koguo living a life where you have got plentifulness nĩ ũndũ wa gwĩkaga maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩka hingo ciothe. Tuko pamoja na hiyo method? Nĩ mwanyita? Gũtirĩ mũndũ tangĩhota gwĩka ũguo. Alafu he kĩndũ gĩtagwo value adding. Ĩyo nĩ principle ya gatatũ. Ya mbere you must to save and to invest, na ya mbere you must kũruta wĩra na kũ-improve wĩra ũcio. Ya kerĩ you must saving and invest na no tuge na kũ-improve that method of investment. Ya gatatũ rĩ nĩ gũcaragia ũrĩa ũngĩongerera value. Ngwĩciria nĩ twaiguire tũrĩa njugire ndamenyire moringa ngĩambĩrĩria kũhũthĩra ngĩhanda moringa ngĩambĩrĩria kũ process ngĩambia gũthondeka irio cia ng'ombe na cia ngũkũ kuma moringa. Nĩ ũndũ wa kũmenya moringa rĩu nĩ ndagire na irio cia ngũkũ thondekaga with moringa. Ĩyo ĩtagwo value addition. Andũ arĩa mangĩthondeka kĩndũ ta mũndũ ũrĩa wathondekire kanyamũ gaka handũ ha gũitaga maguta kĩrĩa spray ĩno ĩthondeka kĩndũ angĩhota gũ spray. That is value addition. Akorwo nĩ computer ici ciatũraga inene mũno andũ magathiĩ magacithondeka ikanyiha. Akorwo nĩ microphone teno nĩ ũrona nĩ thiaga improve itwo, finally it is wireless.
kaundu gothe oreka no ucarie njira ya gukongerera maamuzi. I was very impressed with my grandson. Akijira muthenya umwe atiriri, we riria agatuika engineer no ende ku design a car that can take off vertically. It'll fly and it can take off without needing an airport. Dathomete at technology on available already. Gimwena, do you know that technology right now is almost available? Kijira really, da menyaga. No meciria ni make ni ahota kuona ati ngari angithondeka undu ngari ingihota kwioya iguru haha icoke egere riera-ini no ahote guthi kwa grandfather na land kou atekunidi guthi airport. Meciria ta macio ni mega to ni matumaga mundu ambirie kuya na njira iria angihota guthondeka indo na indo iria wonaga nyingi cithondeketwo ni andu maneciria. Hindi imwe ngiciria atiriri ndari na computer ngiandika muiritu wa wira acavagire ngoyaga tuwira twa gutaipirwo na tugekanya mweta wa desktop publishing. Riu ria ndathire kugura cartridge na from the laser printer ngikora cartridge ni ciringi 12. It was so expensive. I thought, wow, what am I going to do? Ngambia gucaria, can this cartridge be refilled? No, kuri undu ingikirwo tuna ngitia information kuma America hindi andu mandikanagira long letters. Within 3-4 months realize no nikuri indo ungigura na ngicimenya na tugicigura nja na tugiuka na tugika experiment. My total cost ya ku refill that cartridge igiuka ciringi 1,500. Ati na ngugura 12,000. Riu ndendia 1,100 ngitia indo iria nyingi giuka ngiambia ngiagira cartridge remanufacturing service tukiadvertise andu makiambiria guka twarihagia 5,000 ndakoragwo na queue ya customers tondu marenda gu save 12,000 magure 5,000 na ni hindi yo ri ndirathukuma mbeca cigana 3,500. That is, I think, do you can hear the word I'm making my first million? I may have made my first million that time. Keyone muthugu twaruta wira nake, but not ajire the knowledge. Unaona, koguo no hote wikara ugiciragia tu maundu na we improve age ginya wike maundu manene muno. But you have to continuously think of how do I do add value add. Ria makire muno ni mutumia gwitu kanitha-ini uremagwo ni guthii kanitha to ni arwarire maguru. Turathii kumucerera muthenya ungi twina nyina anyakio. Turakorire mafurana maria atumaga. Ajiriria atiriri, pastor dia ndare mirwo ni guthiaga kanitha na maguru ri. Ndoigire atiriri, moko makwa timoju. Kigura ndigi athondekaga mafurana. Akwathii kuguo gakora kifurana nginya ngitiga order ya furana yakwa na ya nyina anyakio my wife. Ngitiga order kumu support. I was so happy. Ati ndiraigua a handicap no aremo ni guthii na maguru no moko timoju. Gutire area to ona no twaririe areas nyingi muno, but I think you are getting the idea. Value. Aya, my last point. It was the point of generosity. Pastor Nyamwiraga wahe mwathani, he will reward you back, which is true because the Bible teaches it. Na Ngai akuriwoda akuringana na what you sow is what you reap. Ugakorwo ndukwenda kugaya kiria wina kio ri we utaishi for tu namna hiyo hakuna shida taongea. But the generosity should extend beyond church everywhere. Nenda uthome this verse, Proverbs 19 verse 17. Udikirie yugaga the one who lends to the poor, who can finish it? He is lending. Mundu uria uheaga muthini akoragwo akihe thire Ngai. I like it. Ni gukombera Ngai mbeca. Urona ta Ngai agira mo ni kuriha. And the Bible says, and he will repay him for his deed. So your generosity should be everywhere. One time, twahikania nditweranite na my wife atiriri. Nituliranaga maundu maitu mothe nginya mbeca citu. And very soon, tutaikarite muno ni da breakire that rule na ngirira muno kiria giatumire njike oguo. Tondu ndakorirwo ni mutumia. Ria ngumwiraga uhoro wa my family ya fragmented hari mutumia watikagira care during the holiday. Toka kuma cukuru. Itanora.
Mutumia ucio ri muthenya umwe agĩũka akĩngora Nairobi, okire physically agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ mũgũnda witũ nĩ kwendio rendio. Ngĩmwĩra what can I do? Akĩnjĩra ũngĩnyonera tũbeca tũrĩa tuothe ũngĩnyonera no hote gũthiĩ gũthaitha manager wa bengi ambe atige kwendia tũkorwo na time ya gwĩciria tũgwĩka. Thĩ mutumia ũcio ti my mother. Ndeciria ũrĩa ingĩra my wife ũguo rĩ na kũmũtarĩria wega nĩgetha ndĩmũrutĩre ga savings gakwa gothe rĩ. Tondũ ndarĩ na ciringi ngiri icio bengi thutha na mbere na rũni rwao rwarĩ rwa ngiri 50 rĩrĩa meta mandagwo nĩ bengi. Niĩ ndathire secretly ngĩrutĩra mutumia ũcio ngiri 5 ngĩmũnengera ngĩthiĩ wĩthaithanĩre na agĩthiĩ na akĩhota kũrũgamia bengi for some time na magĩkorwo na ihinda rĩa gũkagania mũgũnda na macokire kwendia a portion of it nĩgetha mũgũnda wothe ndũgathiĩ. Ndatigwo itarĩ na any savings. Ngĩtuĩka so broke that month nĩ ta shaitani ebangĩte. Ngĩciria atĩrĩrĩ nĩ ngũhoya an advance witũ wĩra-inĩ. Na ndiahoyaga gũtirĩ hĩndĩ ĩyo nĩmwe ndahoete an advance na ndiaikarĩte kuo mũno. When I requested for an advance, voucher yakwa ĩrĩa ndandĩkĩte rĩ ndeteirwo ngĩrwo the boss wants to see you. Ndamĩkorire desk-inĩ hake. Rĩu rĩ ngĩkĩjũria why are you taking an advance? I just happen to need it. I am broke right now. You know this is a very big shame. Ici nĩ thoni nene mũno mũndũ wa stature yaku kũhoya mbeca gũkũ. Kaĩ ũtarĩ bengi? Kaĩ ũtarĩ member wa cooperative? Gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩhota gũkoragwo na mbeca handũ ha kũhoya mbeca gũkũ wabici. Shame on you. You have big shame. Ngĩmwĩra I'm very very sorry. Ndigacokera rĩ. Rĩu nĩ ndarumwo. Tiguo. Na nginya ngĩrũgama kuma njiguĩte ndĩ ashamed mũno. Gĩthiĩ kuma ndakinya mũrango-inĩ ndahutia mũrango ũguo rĩ. Kĩnja by the way Haron, how much do we pay you? Ngĩmenya rĩu ngũhũrwo ningĩ makĩria. Mũcara wakwa hĩndĩ ĩyo warĩ 15,000 shillings. Ngĩmwĩra 15,000 shillings. Kĩnjĩra no. Ngĩmwĩra well that's what I get paid. Kĩnja come back here, sit down. Akĩoya thimũ, agĩĩta personnel lady, akĩmũroka na failo yakwa. Agĩikũrũka, akĩhingũra file. Akĩoya why do we pay Haron so little? Akĩũria nĩkĩ? Well, I think akĩoya gwĩcia nĩcio negotiate hĩndĩ ĩrĩa andĩkagwo. No. Agĩrwo nĩ kũrĩhwo ta managers arĩa angĩ. Kĩandĩka hau igũrũ, salary review, ngiri 45. Mũthenya ũrĩkũ? Mũcara wakwa woimire kuma 15,000 to 45,000 na karumi ndarumirwo mũthenya ũyũ. No ngiuma hau ndiaririkanaga kĩrumi. Rĩu hata ngĩthiĩ ũguo ngĩmenya na ngĩheo status ya kũgũra ngari njerũ. Ngombe mbeca ngũre ngari njerũ njage ka interest warĩaga kanini mũno. Mnaona Mungu? But mweri ũcio nĩguo ndoete ga savings gakwa gothe ka ngiri cigana 5 nganengera mũndũ warĩ na thĩna. Ndũreciria maũndũ macio nĩ maringanĩte. You can't mock God. Ndũngĩmock Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ outgive Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nĩ ũndũ nĩ ũrutaga kanitha-inĩ kana nĩ ũteithagĩria wĩra wa mwathani kana nĩ ũrĩhagĩra pastor fare agĩthiĩ kana nĩ ũrĩhaga evangelism team ĩhote kũrũgama kana ũgasponsor lunch ĩrĩa ĩrĩagwo gũkũ ucoke uge atĩ Ngai ndangĩkũ reward. He does. Na Ngai ti ndakoragwo ndũkaheanage maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Don't support foolish things. Ta atongoria arĩa matiraga makĩaria atĩ ũhoro wa kũhanda mbegũ akwĩre handa mbegũ harĩ niĩ nĩgetha ũtonge. Uyo anakudanganya. We mwene nĩ ũrenda gũtonga. Ucio nĩ wa maheni. Ucio hunjagia ũguo. It is not true. It's not in the scriptures. I can contradict that person directly. No wĩra wa mwathani ũrĩa ũngĩruta nĩ mũingĩ mũno. Nĩ mũranyita? Wĩra wa mwathani nĩ mũnene na nĩ mũingĩ. Maũndũ ta macio ma gũ-support evangelism work. Wĩra wa thĩni arĩa mena kũu, andũ arĩa your neighbors, you should be generous. Na watuĩka generous, kana nĩ fees ũrarĩhĩra mũndũ, kana nĩ kĩ ũreka, the Lord will reward you. Me, I can tell you, I live without need. Without care is meaning this. Ngai nĩ ateithĩtie tũgakinyania nake handũ ha gũkoragwo ndĩ absolutely sure atĩ tũmaũndũ tũrĩa tuothe mbataraga nĩ arĩkaga atĩa. No ndiĩkaga ũguo atĩ na njĩra easy, ndiganagĩrwo kaingĩ na ngagũthwo ngarikana twera nĩ mwathani
kwaga kwĩhoka andũ, kwaga kwĩima andũ. Tariu ithuĩ witũ mũciĩ nĩ tugaga atĩrĩ mũndũ wothe ũroka kũruta wĩra kũu nĩ aheo irio. Kũu nĩ ũkire kũruta wĩra. Mũtumia ũyũ nĩ athire aherwo moko agĩtua majani. O ene makoiga atĩ matikwenda ũmatinagie ciringi 2 nĩgetha maheage irio per kilo. No ũkona kũrĩa nĩ kũhũta na kũheherwo kũrĩa nĩ marugĩrwo cai. Ona ũkĩmarĩhaga tondũ ithi ciana cia Mwathani onao. Those things Ngai acokaga kũnyita indo citũ maũndũ maitũ akagitĩra ng'ombe. Tarĩu ndĩreciragia mũthenya ũngĩ just the other day. It's a long time kuma rĩrĩa ng'ombe itũ anakua. Na ng'ombe ikuaga even in our neighborhood. No Mwathani akahota kũring fence indo ciaku ihinda rĩu nĩgetha gũsave tũbeca tũu ndũkae kũhũthagĩra mbeca oro ũguo nĩgetha ũkoragwo na cia kũruta mawĩra maya arenda wĩke atĩa. All those things they join one another. Rĩu ũtuĩke generous Mwathani akuonagia njĩra cia kũruta wĩra. Ona andũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ wacira kaĩ ũtange patent many of the ideas that you have. I share my ideas freely. Na ciana ciakwa ndĩmeraga njũria icũria iria mothe mũngĩenda kũria cia mistakes ciakwa nĩgetha mũtikana make mistakes irĩkũ. Icio ona ta haha no ndĩmwĩre you ask me in the question time you ask me kĩrĩa ũngĩcia no gĩkũgune. I have no something. No tũgĩkinya rũciũ Mwathani agakorwo ahete idea ĩngĩ. Na tũtihĩtanagia nake. Amen. Principle cigana. Ya mbere ufanye kazi uko na mpango na uifanye kwa nguvu. Si ndio? Ya pili you save and you invest and you compound. Save, invest, compound. You save, wekire investment ushokie back. Ya tatu add value, review ni ciothe gutiri ona imwe tari na review. Kila kitu lazima uwe una critique, una improve. You add value. Ucarie njĩra ya gwĩka value addition. Ya mwisho, be generous. Thank you.